Hatirĩ ũndũ ta nganja ngĩhoka nĩ ũrarĩtie o thayũ oro wega ngakũnyita ũgeni mũthenya ũyũ arĩ mũthenya wa Tuesday kana mũthenya wa kerĩ tũng'etie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na niĩ ndĩkũrario wega na timu yakwa na tũgathiĩ na mbere kũhoya hamwe nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa kĩhoma gĩkĩ gĩa COVID-19 kana kĩhoma gĩa gĩthambara nĩgetha kĩrekarekie bũrũri ũyũ gĩtige gũthiĩ kĩnyitĩtie bũrũri ũyũ kĩhote kũrekarekia bũrũri ũyũ na maũndũ makorwo magĩcoka o harĩa magĩrĩire. Na tũkoya ihinda rĩrĩ Moses Kanyira TV gũkorwo tũkĩnyitana na arĩa arwaru kũmomĩrĩria no magũthiĩ na mbere na kũhona na Ngai nĩ wa kũringa ciama. Na arĩa marĩ kũu marĩ isolation ona Ngai nĩ agũteithĩrĩria maũndũ makorwo makĩagĩra na mũndũ ahote gũcokera mĩhang'o yake. Ona thĩ ng'ima tũkahoya Ngai amĩteithie nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19 ũhote gũthira na andũ macokerere mĩikarĩre yao na mĩtũrĩre yao ya o mũthenya. Na hatikĩrĩ ũndũ ta nganja o ũrĩa mũgĩkũyũ nake ekaga athiaga ngwĩra agagĩtandaiya mwere na mũkobi kĩandarũa-inĩ gĩake kĩa mohoro na ithuĩ noguo twĩkaga kĩandarũa-inĩ gĩake kĩa mwere na mũkombi na ithuĩ tũtandayagia kĩandarũa-inĩ gitũ kĩa mohoro tũkang'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha tũgagĩkĩmenya ndeto iria imotetwo rangi. Ngathĩti ici ciandĩkaga maũndũ na rũthiomi rwa gĩthũngũ no na ithuĩ twathiĩ twacirora na maitho maitũ gũcing'etia ũguo tũgakorwo tũgĩtaũra twabucia ibucia rĩa mbere tũgakorwo tũgĩtaũra marĩa mamotetwo rangi na rũthiomi rũu rwa gĩthũngũ nĩgetha ũgagĩkĩigua na rũthiomi rwaku rũrĩa wendete na ũkũigua ũhũthũ hatarĩ maũndũ maingĩ. Rĩu reke tũkĩambĩrĩrie na kũng'etia ũrĩa ngathĩti ici ciugĩte haha igũrũ page cierĩ tũcitandaĩtie cierĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩgagĩkiuga coronavirus exposes crisis in Kenya ICUs. Ĩyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation ĩragĩkiuga atĩ rĩu mũrimũ wa coronavirus nĩ ũrutĩte njaga maũndũ megiĩ mathĩna kana gĩthĩna kĩrĩa kĩrĩ kuo kĩa itanda kana itanda cia arwaru arĩa ehĩre. Coronavirus exposes crisis in Kenya ICUs. Nayo ngathĩti ya The Standard ĩrakiuga pandemic hits home. Rĩu mũrimũ ũyũ rĩu nĩ ũkinyĩte mũciĩ na ũkonekana nĩ ũragwatanio rĩu nĩ andũ kwa andũ. Rĩu mũrimũ ũyũ ũragĩtuĩka ndũrauma na nja no ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ andũ kwa andũ. Rĩu tũgerie tũng'etie ngathĩti ĩrĩ iki iki kana ngathĩti kĩũmbe. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu kũragĩtuĩka ngathĩti ĩno kũringana nayo headline yayo moete kĩramu gĩtungu kĩirũ makandĩka headline ĩrauga coronavirus exposes crisis in Kenya ICUs, magacoka makaigĩra headline ĩyo karatathi-inĩ ka rangi wa white, magagĩkiuga atĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa coronavirus rĩu nĩ mara ngathĩti ĩkandĩka kũronekana atĩ gũkũ bũrũri-inĩ o rĩrĩ bũrũri ũhutĩtio nĩ gĩthagathago kĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19, kũrĩ na itanda 518 cia ICU, na ũndũ wa gũkĩmakania nĩ atĩ no itanda 70 irĩ ho rĩu available kana ingĩhũthĩka kwa ihinda rĩrĩ. Na gwagĩtuĩka atĩ ona gũtuĩka atĩ sorry, itanda ici no ikomirio arĩa ehĩre mũno nĩ ndwari, kũragĩtuĩka atĩ rĩu maũndũ mangĩthiĩ mathũkane mũno, rĩu itanda icio no ikorwo itakũigana ona kĩ, kana ikorwo rĩu bũrũri ũyũ nĩ wakorwo ũrĩ nĩ wa expose mogwati-inĩ manene mũno, tondũ itanda 70 itirĩ ũndũ ingĩhota gũkorwo igĩka. Na ngathĩti ĩno haha thĩ nĩ tũragĩkĩona mũrwaru ũmwe kũrĩa mwena wa Ngeretha, na ngathĩti ĩkandĩka ray of hope, kamweneni ka mwĩhoko. Kũragĩtuĩka nĩ mbica ya mũrwaru ũmwe ĩrĩa ĩrekereirio nĩ University ya London ya UCL, ĩronania atĩ mũrwaru ekĩrĩte mask kana ekĩrĩte macini ya kũhuhia, ti mask, nĩ macini ya kũhuhia ĩrĩa ĩratuĩka ĩthondeketwo nĩ honge cia maũndũ megiĩ ũinjinia nĩyo mechanical engineering, marĩgĩtarĩ ũndũ ũmwe na kambuni ya Mercedes ya Formula 1 manyitanĩire na university kana athuthuria a ciĩgiĩ ndawa university-inĩ ĩyo. Rĩu make mathondekete kamacini kau ga gũteithĩrĩria kũhuhia karĩa karateithĩrĩria arwaru arĩa marĩ na coronavirus nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩongerera kana hinya wa kũhuhia. University ĩyo university ĩyo yugĩte UK nĩyo ĩhĩtũkĩtie kana Ngeretha nĩ ĩhĩtũkĩtie macini ĩyo gũthondekwo nĩ university ĩyo manyitanĩire na andũ acio kana manyitanĩire na honge icio, na kũragĩtuĩka macini ta ĩno noyo ya oxygen no tayo ĩrĩga gũthondekwo kana ĩrahũthĩka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Italy na bũrũri-inĩ wa China, na nĩ ĩrateithĩrĩria mahũri gũteithĩrĩria mũrwaru kũhuhia kumana na kũhutio nĩ gĩthĩna gĩkĩ. Tukaingĩra ngathĩti ya Daily Nation na page ya kerĩ. Rĩu arigitani, medics warn of health crisis over limited ICU bed. Rĩu nĩ ndeto ĩyo ndagũtarĩria atĩ rĩu arigitani nĩ marutĩte mũkana atĩ rĩu angĩkorwo mũrimũ ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere wongererekete, tondũ rĩu ũkinyĩte andũ 50 arĩa mahithũkĩtio menaguo, rĩu kũragĩtuĩka mũrimũ ũyũ waya gũthiĩ rĩu ũkĩrenjano na itanda iria irĩ kuo ikorwo itingĩhota ona gũteithĩrĩria ona kana ũ, tondũ itanda iria irĩ kuo kũragĩtuĩka nĩ itanda 170, no itanda ciothe iria irĩ kuo nĩ 518, no iria irĩ available kana ingĩhũthĩka nĩ 500 nĩ 70. Ũguo nĩ kuonania no ũkorwo na gĩthĩna kĩnene mũno angĩkorwo mũrimũ ũyũ nĩ ũgũthiĩ ũguo ũtuthũke. Nacio counties, page ya gatatũ ngathĩti ya Daily Nation, counties in a panic over ventilators. Rĩu kũragĩtuĩka kũrĩ na wagagu mũnene mũno nĩ ũndũ wa ventilators. Ici nĩ macini cia gũteithĩrĩria kũhuhia, na gwagĩtuĩka atĩ ona itanda iria irĩ kuo ngathĩti ĩno kandĩko rĩngĩ nĩ 518, na ĩgagĩkĩandĩka rĩngĩ ĩgagĩcokera ũrĩa ndagũtarĩria kwandĩkĩte page ya mbere atĩ iria irĩ kuo no 70 ingĩhũthĩka. Total number of available ICU beds across the country, bũrũri mũgima, rĩu itanda iria ingĩhũthĩka whole country, itanda iria irĩ available thaa ici no itanda 70. Na rĩu andũ arĩa mahutĩtio nĩ gĩthagathago gĩkĩ kĩa coronavirus makonekana marĩ na mũrimũ ũyũ rĩu makinyĩte 50. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa o kaũntĩ kaũntĩ ĩrĩ na itanda na nĩ cigana irahũthĩka. Tũhutie oro hanini nĩ atĩ Kwale, kũrĩa Msambweni Hospital, namba itanda cia ICU nĩ ithathatũ na ithatũ nĩcio irahũthĩka. Mombatha itanda 12 nĩ cia ICU nĩ icio irahũthĩka, nĩcio Mombasa County ĩrĩ na itanda 12 cia ICU na irahũthĩka ciothe. Padia Hospital kũrĩa Mombatha itanda ithathatũ na irahũthĩka ithathatũ, kuo irahũthĩka ciothe. Mombatha Aga Khan itanda inya na irahũthĩka inya, kuoguo itanda ciothe nĩ irahũthĩka. Mombatha thibitarĩ ĩtagwo Premier itanda ithatũ nĩ irahũthĩka, ĩrĩ na itanda ithatũ cia ICU na ithatũ nĩ irahũthĩka, kuo irahũthĩka ciothe. Jocam kũrĩa Mombatha ĩrĩ na itanda ithano na ithano na irahũthĩka, kuoguo irahũthĩka ciothe. Kilifi County ndĩrĩ na gĩtanda kĩa ICU. Lamu County ndĩrĩ na gĩtanda. Taveta ndĩrĩ na gĩtanda. Tana River ndĩrĩ na gĩtanda. Garissa, kaunti ya Garissa ĩna itanda ithathatũ na inya nĩ icio irahũthĩka. Wajir County ĩrĩ na itanda noti kana ndĩrĩ na gĩtanda ona kĩmwe kĩa ICU. Mandera County ndĩrĩ. Marsabit ndĩrĩ. Marsabit kũrĩa mwena wa thibitarĩ ya Moyale ndĩrĩ. Isiolo, thibitarĩ ya Isiolo ndĩrĩ. Meru St Teresa Kinuna nĩ igĩrĩ na nĩ igĩrĩ no igĩrĩ nĩcio irahũthĩka. Ithiĩte ĩgĩtaragĩria oro ũguo. Meru Kĩrwa nĩ itanda inya na inya nĩ irahũthĩka. Tharaka Nithi, Tharaka Nithi Hospital ndĩrĩ na gĩtanda. Embu, Embu ĩna itanda ithano na ithano nĩ irahũthĩka. Machakos ithano na ithano nĩ irahũthĩka. Kitui ndĩrĩ na gĩtanda ona kĩmwe. Tũthiĩte oro ũguo, Nyandarua ndĩrĩ na gĩtanda kĩmwe kĩa ona kĩa ICU. Laikipia ndĩrĩ. Nyĩrĩ ĩrĩ na itanda ithathatũ na ciothe nĩ irahũthĩka. Na o kũu Nyĩrĩ nĩ thibitarĩ ya Nyĩrĩ, Nyeri Hospital. Waigua ngiuga Nyĩrĩ nĩ Nyeri Hospital, nĩ thibitarĩ na thibitarĩ nĩguo marathiĩ matarĩirie. Koguo Nyĩrĩ, kũndũ gwĩtwo Nyĩrĩ, Nyeri General Hospital ĩna itanda ithathatũ na irahũthĩka ciothe. Outspan ĩna itanda ithatũ na irahũthĩka ciothe. Mathari ĩna itanda ithano na irahũthĩka ciothe. Ũguo nĩ gũkuga Kĩrĩnyaga ĩrĩ na inya na irahũthĩka ciothe. Murang'a Ndĩrĩ na gĩtanda ona ndĩrĩ na itanda cia ICU kĩrĩa-inĩ itanda ithatũ na irahũthĩka ithatũ. Ma family health ĩyo ti Murang'a, nĩ Mwanga, nĩ Murang'a, ngwĩciria nĩ kũhĩtania tondũ nĩ Murang'a kĩrĩa-inĩ ithatũ na irahũthĩka ciothe. Family health kĩmwe na irahũthĩka ciothe. Kiambu itanda ithano na irahũthĩka ciothe. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩno ĩthiĩte na mbere ĩgĩtaragĩria ũrĩa itanda ihana cia ICU. Kiambu Kĩjabi inyanya irahũthĩka ciothe inyanya, Kiambu irahũthĩka ciothe inya ithathatũ. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩyo ya Daily Nation ĩthiĩte na mbere gũtarĩria itanda iria irĩ kuo cia ICU thibitarĩ-inĩ mwanya mwanya. Itanda ciothe nĩ 518 guothe bũrũri-inĩ, no iria thaa ici bũrũri mũgima ingĩhũthĩka kũngĩgĩa na kaũndũ no itanda 70. Tũgĩthiĩ na mbere na page ya kana ngathĩti ya Daily Nation rĩu ĩragĩkiuga atĩ kaunti nĩ ciheretie magoti mamwe marĩa magũteithĩrĩria ũtheremia wa irio iria ihũthĩkaga kana irio irahũthĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wĩna irio cia kũigana, na gwagĩtuĩka atĩ thirikari nene na thirikari cia matũra rĩu nĩ inyitanĩire gũtigĩrĩra maũndũ megiĩ movement kana ũtheremia wa irio na gũcitwara kuma kũrĩa kũngĩ rĩu nĩ ũroretwo na njĩra ya gũkorwo atĩ maũndũ nĩ marore gũtigagĩtuĩke atĩ irio nĩ ciakĩaga gũkinya. Na rĩu makĩria ma andũ 50 kũrĩa mwena wa Kitui arĩa merega kũhutania na batha wa kanitha wa Gathoreki nĩwe Nicholas Maanzo ũrĩa wĩrega kuma bũrũri-inĩ wa Italy rĩu nĩ manyitĩtwo na magagĩkorwo nĩ maigĩtwo makaicorĩtwo andũ acio ti kũnyitwo manyitĩtwo nĩ gwethwo marethanwo nao na manyitanĩire kana nĩ mahutanĩtie na batha ma wa kanitha wa Gathoreki Father Nicholas Manzo ũrĩa rĩu ũrakoretwo arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Italy Rome gũkorwo agĩka ũrĩa agĩthoma, na kũratuĩka mũthenya wa Sunday nĩ ahiũkĩirwo ehĩrwo mũno na agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ ya Mbagathi thutha wa kuonekana arĩ na dalili cia coronavirus. Kũragĩtuĩka kũrarĩ na gĩthagathago kana kwĩna gĩthagathago kĩnene kũrĩa mwena wa Kĩhara, Kĩhara village. Andũ arĩa marakorirwo makĩhaũka maigua atĩ batha ũcio arĩ na mũrimũ ũcio, na rĩu andũ 50 rĩu nĩ marethanwo nao nĩgetha makorwo makĩigwo keheri-inĩ. Kũragĩtuĩka okire na akĩaga kũrũmĩrĩra mawatho ma kĩndũ gĩtagwo gũthiĩ gũthimwo na kwĩiga keheri-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũigĩte andũ hatĩka-inĩ nene mũno ya atĩ age gũkorwo agwatĩtie andũ aingĩ mũno mwena wa Kitui. Tũgĩthiĩ na mbere na marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Daily Nation page ya gatandatũ, kũragĩtuĩka atĩ o rĩrĩ kĩhoma gĩa coronavirus kana COVID-19 kana kĩhoma gĩa gĩthamba gĩthiĩte na mbere kũnyarira thĩ ng'ima na makĩria bũrũri-inĩ, kũronekana rĩu dalili cia mũrimũ wa rimunia kana rimunia nayo nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũragĩtuĩka rimunia kwa kuma kũringana na ndeto ĩrĩa yandĩkirwo nĩ ngathĩti ĩno mweri-inĩ wa kerĩ kwarĩ na andũ 137,667 arĩa marĩ na rimunia, na rimunia yongererekete kinya andũ 195,504 arĩa mongererekete kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio kana ĩrutĩtwo ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Na gwagĩtuĩka rimunia nĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, ũndũ ũyũ ũgakorwo ũkĩrehe heho tondũ kwaya gũkorwo gũtiramenyekana biũ kana hihi dalili ici ciongererekete cia rimunia kana rimunia ĩno yongererekete yaya gũkorwo nĩ andũ ona maragĩkua kumana na rimunia ĩyo ya COVID-19, tondũ wĩna rimunia kũhutio nĩ COVID-19 gwagĩtuĩka nĩ ũhũthũ, gwagĩtuĩka andũ arĩa marakua nĩ rimunia kũrehwo ũguo gũtikae gũkorwo maragĩkua kumana na COVID-19. Tũgĩthiĩ na mbere page ya kanana ngathĩti ya Daily Nation, rĩu kũragĩtuĩka thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũhũthĩra thukuru ta kũndũ gwa kwa-isolate-ra andũ kana kũiga andũ keheri-inĩ. Ndeto ĩyo gwagĩtuĩka ĩrarekereirio mũthenya wa ira nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, kũrĩa araugire atĩ thukuru na honge ingĩ cia mathomo nĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩhũthĩka kwa ihinda kana temporary ta thibitarĩ kana kũndũ kwa isolation nĩ ũndũ wa kũhũrana na gĩthagathago gĩkĩ gĩa COVID-19. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto araugire ũguo mũthenya wa ira na arauga thirikari nĩ yathĩte ministry ya gĩthomo Ĩkorwo ĩkĩrutithania wĩra na thirikari cia matũra gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahota gũkũrana thukuru 20 cia boarding harĩ o kaunti iria ingĩtuĩka nĩ kũndũ gwa kũrigitĩrwo andũ. Na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra na ma governors, na kana arauga ministry ya the main health ministry will work with governors to ensure it's done ASAP. Ũguo nĩ kuga atĩ rĩu thirikari cia matũra na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ magĩrĩire gwĩkwo ũndũ ũcio kana kũhingia ũndũ ũcio mĩtũkĩ nĩguo ASAP. Haya, tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũng'etie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Ĩyo ngathĩti ya Daily Nation twarĩkia kũmĩrora na twa rĩu tũrenda kana ndĩrenda tũrore ngathĩti ya The Standard. The page ya mbere, the pandemic hits home. Rĩu nĩ mũrimũ ũyũ kana kĩng'ũki gĩkĩ rĩu nĩ gĩkinyĩte mĩciĩ, na kĩng'ũki gĩkĩ gĩagĩkinya mũciĩ nĩ gĩthiĩte na mbere rĩu kũrehe gĩthagathago kĩnene, na rĩu kũronekana ta mũrimũ ũyũ ũgũthiĩ wongererekete na ũtuthũke na ũrehe hathara nene ona makĩria. Ngathĩti ĩno ĩragĩkĩandĩka atĩ rĩu Kenya nĩ ingĩrĩte gĩkĩro kĩrĩa ũgwati mũno kĩa mũrimũ ũyũ, tondũ rĩu kũronania mũrimũ ũyũ rĩu ũragwatanio nĩ andũ kwa andũ. Gũtirĩ mũrimũ ũrauma na nja kwa ihinda rĩrĩ, tondũ mĩhaka yothe na thabarĩ ciothe nĩ hinge, no rĩu mũrimũ ũrambĩrĩria kũgwatanio nĩ andũ kwa andũ thĩinĩ wa mĩciĩ na matũũra-inĩ. Kũragĩtuĩka atĩ rĩu ndeto ĩyo yaya gũthiĩ ũguo ĩtuĩke kana ĩkĩrũke ona makĩria. Gũkinyĩria mũthenya wa ira, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ araugire andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ rĩu nĩ andũ 50, na gũgagĩtuĩka atĩ maũndũ maya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhĩrĩra, tondũ Nairobi nĩwe ĩtongoretie harĩ andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ wa COVID-19, tondũ ĩrĩ na 34, na rĩu mũrimũ ũyũ watuĩka rĩu ũthiĩte kaunti ithathatũ: Kitui, Kilifi, Kwale, Mombatha, Kajiado na Nairobi ĩrĩa ĩtongoretie na andũ acio marwarĩte mũrimũ ũcio. Na gũgĩtuĩka atĩ rĩu harĩ thikũ ingĩ 10 igũka, Akenya rĩu nĩ makorwo marĩ cemba, tondũ mũrimũ ũyũ kũratuĩka ũgũkorwo ũhutĩtie andũ ta 1000. Ũguo nĩguo kũrerĩgĩrĩrwo atĩ thikũ 10 igũka, angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũgwĩkwo wa kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ ndũgatambe, nĩ ma thutha wa thikũ ingĩ 10 andũ 1000 nĩ magũkorwo mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ kana monekanĩte marĩ na mũrimũ ũyũ. Na gũgakĩrĩkana kũngĩkĩaga ona ũndũ wa gũgĩthiĩ na mbere gũthinga marima na kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ, gũgagĩtuĩka atĩ kũrerĩkana gatagatĩ ka mweri wa kana andũ arĩa magakorwo mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ nĩ andũ 5000. Na ndeto makĩria ĩgathiĩ na mbere kuga atĩ rĩu mũthenya wa ira President Uhuru Kenyatta nĩ arathondekire rũhonge rwa emergency rwa gũkorwo rũkĩũngania mbeca kana rũgĩetha mbeca cia gũteithĩrĩria maũndũ ma hi na hi harĩ kĩng'ũki gĩkĩ, nĩcio mbeca cia emergency. Na gũgagĩkĩrĩkana kũngĩthiĩ oro ũguo gũthũke na gũthũke na kwage njĩra cia kũgirĩrĩria kana kũgitĩra mũrimũ ũyũ, kana andũ metĩkĩre kwĩmenyerera, andũ matige gũtukana na andũ, na andũ metĩkĩre gũikara mũciĩ, na andũ metĩkĩre kũraihanĩria, atĩ gũgĩkinyĩria mũico wa mweri wa April, nĩ mweri ũgũka, mũico wa mweri ũgũka, andũ arĩa magakorwo marĩ na mũrimũ ũyũ wa coronavirus gũkũ bũrũri-inĩ magakorwo marĩ 10,000. Ĩyo nĩ ndeto ya kũmakania. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ya The Standard ĩrandĩka "Pandemic hits home". Tũgĩthiĩ na mbere na page ya gatatũ, ngathĩti ĩno ya The Standard ndĩragĩkiuga, ngathĩti ya Standard ĩrauga atĩrĩrĩ, "It's red alert as pandemic hits home with new cases". Rĩu nĩ ndeto ndagĩgũtarĩria atĩ rĩu mũrimũ ũyũ ũrathiĩ na mbere wongererekete, na mũrimũ ũyũ ndũrakorwo ũkiuma na nja, tondũ rĩu njĩra ciothe cia kũũru kuma na nja nĩ hinge, no arĩa marorete mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ no marathiĩ maũtheremetie mĩciĩ kwa mĩciĩ. Rĩu mũrimũ ũyũ wa coronavirus rĩu wĩ mũciĩ, na nĩkĩo minister wa ũgima wa mwĩrĩ arauga ũcio ũrona hau mũriganĩtie nake no ũkorwo ena mũrimũ ũcio na erekeire gũkũgwatia, na andũ makerwo rĩu maraihanĩrie, maige distance nĩgetha maũndũ makorwo matigũthũka, tondũ gwagĩtuĩka angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũgũgĩkwo kũringana na ngathĩti ĩno nĩ wakĩona yandĩkĩte gũgĩgĩkinya mũico wa mweri wa kana nĩ atĩ andũ arĩa magakorwo marorete mũrimũ ũyũ wa coronavirus magakorwo marĩ andũ 10,000, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno, kana nĩ ũndũ mũritũ mũno gũkorwo andũ acio magĩtangĩkĩra. Ririkana ngathĩti ya Daily Nation ĩtwĩrire itanda iria irĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ ingĩhũthĩka no itanda 70 harĩ itanda ciothe Kenya ng'ima 580. Rĩu tũrathiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard, na rĩu tũraigĩra ngathĩti ya The Standard page ya kana. Page ya kana ĩragĩkiuga pandemic vital lessons for Kenya. Rĩu nĩ maũndũ marĩa Kenya yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthoma kumana na kũrĩa maũndũ makoretwo mahutĩtie kana mabũrũri marĩa mahutĩtio nĩ kĩmenji gĩkĩ gĩa kĩhoma gĩkĩ. Na rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yambĩrĩirie mass testing, nĩ gũthiĩ ĩgĩthimaga andũ, gũthima andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ, kũmenya kana marĩ na mũrimũ ũyũ, na gũkorwo ĩkĩhũraga ndawa mathoko-inĩ kũhũrana na kĩmenji gĩkĩ. Ũndũ ũyũ ũroka o rĩrĩ andũ arĩa rĩu marĩ na mũrimũ ũcio rĩu makinyĩte 50, kuma harĩa mararĩ 38 magakinya rĩu 50. Kiumia kĩu kĩrathirire thirikari nĩ yekĩrire curfew ya thaa 1 kinya thaa 11 cia rũcinĩ gũtigĩrĩra nĩ yahinga na ĩkĩban kana ĩkĩrũgamia thabarĩ ciothe cia ndege na maũndũ mothe megiĩ kũgitĩra Akenya kumana na mũrimũ ũyũ, ĩgĩkĩmekĩra na curfew ĩyo nĩgetha ĩnyihanyihie andũ gũkorwo magĩcemania. Na rĩu kũrĩa bũrũri wa Nigeria, rĩu kũrĩ rũhonge rwa Center for Disease Control NCD rĩu nĩ rwambĩrĩirie gũkorwo rũgĩthuthuria na kwĩharĩrĩria kana gũkorwo rũkĩharĩrĩria, nĩ rũkoretwo rũkĩharĩrĩria nĩ maũndũ ta maya kuma mwaka wa 2017, na nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ya ũgima wa mwĩrĩ wa bũrũri ũcio. Nayo Senegal yakorirwo ĩgĩthoma na mũrimũ wĩtagwo Ebola kuma mwaka wa 2014. Na rĩu magakorwo onao nĩ makoretwo makĩgeria kwĩbanga na maũndũ mangĩ ta macio. Na rĩu haha ngathĩti ĩno ĩgagĩtuonia page ya kana, rĩu gũkũ ũrona nĩ new coronavirus isolation and treatment center at Mobolaji Johnson Arena, ĩrĩa tene yetagwo Onikan Stadium kũrĩa Lagos, Nigeria. Rĩu nĩ kĩharo kĩrĩa hau gĩtagwo Mobolaji, na hau tene gĩtagwo Onikan Stadium kũrĩa Lagos, Nigeria. Rĩu gĩthondeketwo na gĩgagĩtuo kũndũ kwa isolation kana kũndũ andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ mangĩhanyũkio kana marahanyũkio, gũtigĩrĩra nĩ mongerera kũrĩa igũrũ rĩa thibitarĩ, magakorwo marĩ na wodi ingĩ cia isolation ithondeketwo kĩharo-inĩ kĩu waigua kĩragĩtwo kĩharo kĩa Mobolaji, hau tene gĩtagwo Onikan Stadium, nĩ kũrĩa Lagos, Nigeria. Tũthiĩte na mbere rĩu na rĩu ngathĩti page ya 7 nĩ atĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK rĩu nĩ gĩthitangĩte thirikari nĩ ũndũ wa curfew. Kĩama gĩkĩ kĩa mawakiri gĩthitangĩte thirikari nĩkĩ? Rĩu mathiĩte igoti-inĩ makĩenda curfew ĩno ya thirikari yeherio kuma thaa 1 ĩtwarwo kinya kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ kinya mathaa ma rũcinĩ. Rĩu ĩrauga atĩ kũringana na curfew ĩno ya thirikari nĩ ĩragarara kĩhoto na ndĩrarũmĩrĩra watho kana ĩkĩtwo mũgarũ na watho, tondũ rĩu nĩ ĩranyihia kĩndũ gĩtagwo, kũringana na kĩama gĩkĩ kĩa mawakiri, freedom of movement. Tũgĩthiĩte na mbere nĩ atĩ rĩu kambuni ya njohi kana kambuni cia njohi nĩ ciĩkorete handũ haceke, tondũ rĩu andũ rĩu kumana na andũ gũkorwo atĩ nĩ magĩgirĩrĩirio gũkorwo marĩ kuo ũtukũ kana gũthiĩ irabu-inĩ kana irabu ikerwo hingwo. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie kambuni rĩu cithiĩ na mbere ona gũgĩtara hathara ona nene. Na ngathĩti ĩno tũratunia President Uhuru Kenyatta mũthenya wa ira haha araragia na kĩndũ gĩtagwo teleconference ya andũ kwaria na thimũ na mabũrũri mangĩ, nĩyo teleconference, makaranĩria na maranagia na atongoria a IGAD kũgerera kĩ digital. Makaria mũkona mũreyona mũrĩ inyuothe, mũkaria na mũgacokanĩria na mũkabanga maũndũ. Mararagia mũthenya wa ira gũkũ arĩ nĩ State House, na mararagia na atongoria ngũrani a Intergovernmental Authority on Development, nĩ honge mwanya mwanya cia ũthii wa na mbere cia mabũrũri mwanya mwanya, nĩyo ĩtagwo IGAD. Na kũragĩtuĩka marakĩaria ũguo, rĩu gũtirĩ gũgĩcemania, rĩu marakĩaria na teleconference, na arĩa mararanagĩria hamwe nao hĩndĩ ya teleconferencing ĩyo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IGAD na nowe Prime Minister wa Sudan Abdallah Hamdok, ũndũ ũmwe na President ũrĩa maranagĩria nake Yoweri Museveni Kaguta Museveni wa Uganda, President Ismail Omar Guelleh wa Djibouti, ũndũ ũmwe na President wa South Sudan kana mũnini wa President bũrũri-inĩ wa South Sudan nĩwe Riek Machar, na Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed maranagĩria mũthenya wa ira. Ngwĩciria hau nĩho twakinya mũthia wa marĩa tũmotete ngathĩti rangi kana marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Wĩra witũ no gũgũtaũrĩra gũtirĩ kuongerera kana kũrutaruta. Na harĩ riboti itanagũthomera na nĩyo ndĩrethana nayo atĩ maabitha amwe wa borithi arakorirwo akĩnyua njohi marĩ na andũ angĩ nĩ ndamĩona ngũmĩtigĩrĩire page ya gatandatũ ngathĩti ya Daily Nation kũragĩtuĩka abitha ũmwe wa borithi Officer found in bar at 8 pm under probe. Kũragĩtuĩka abitha ũmwe wa borithi nĩ arakorirwo makĩnyua na andũ ake kĩrabu-inĩ kĩmwe na andũ angĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Siaya. O rĩrĩ gũthiĩte na mbere gwĩkĩrwo kafyu na kũhingwo irabu ciothe, abitha ũyũ wa borithi arakorirwo makĩnyua njohi na andũ angĩ. Ka abitha ũcio wa borithi aratuĩka aretwo Hussein Abdullahi rĩu marakorirwo makĩnyua na resident kana aikaria kũu mwena ũcio wa Siaya kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa maranyuaga mũthenya wa Saturday gataũni-inĩ getagwo Sega mathaa-inĩ ma thaa 2 cia ũtukũ na rĩu gũkorwo makĩagarara watho wa kafyu. Ũndũ ũyũ nĩ ũkore nĩ wakorirwo ũkĩneanĩrĩrio kana ũgĩkinyĩria OCS wa mwena ũcio na rĩu gũkambĩria gũkorwo ũthuthuria nĩ ũrekwo na kũragĩtuĩka rĩrĩa oririo when they ask Mr. Abdullahi no ũrĩ kũrĩa Sega Police Post na kĩrabu nĩ kĩhinge kũrĩa arĩ akorwo akĩrora na no mũcinga no bithi twarutire na akĩmera mathiĩ nĩ maabitha a borithi erire na kũragĩtuĩka nĩ magĩthire handũ hau na rĩrĩa makinyire hau na agĩtuĩka mũndũ violent no makĩtorania nake na makĩmũtunya mũcinga ũcio. Ũyũ nĩ mũthigari njakara. Nĩ mũthia wa marĩa twakũng'eteria ngathĩti-inĩ ya The Standard na macio na marĩa twang'etie ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ĩyo nĩyo ngathĩti ya Daily Nation, headline ya The Standard. Headline ya The Standard nĩyo ĩkugaga pandemic hits home, na rĩu headline ya Daily Nation nayo ĩgagĩkiuga coronavirus exposes crisis in Kenya ICUs. Rĩu cierĩ ngũcigĩte ta mwena na mũkombi, cierĩ nĩcio icio hau na nĩ ndarĩkia gũcitaũra. Ngwĩhoka nĩ wanyitana na niĩ na thiĩ kũnyita thiĩ na mbere na kũnyitana na Moses Kanyira TV tũrĩ kũrehagĩra maya na mangĩ maingĩ nĩgetha ũgakorwo ũrĩ mũndũ ũramenya ũndũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ndingiumĩra ita gũcokeirie ngatho we wanyitanĩra na niĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Alice Nyokabi arauga tuned, asante sana Alice Nyokabi. Na mũndũ ũgwĩtwo Francis Kĩbutu arauga tuned, asante sana mũndũ ũgwĩtwo Francis. Jane Butcher arauga arĩ kuo mũno na tũkĩrora rĩu mũndũ ũgwĩtwo Lucy Smith onake arauga arĩ mĩtambo-inĩ, asante sana. Kirash TV tuned in for today's update, be blessed for the work you are doing, asante sana. Bin Sco arauga niko in. John Gikeri, tuko pamoja hapa Qatar. Mr. Kanyira, asante sana. Ali Mwanzala tune in Bahrain. Ali Mwanzala, asante sana wagole kũrĩa Bahrain. Nake mũndũ gwĩtwo Liben Dogo, good job Moses. Moses, asante sana nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra na ithuĩ. Patrick Kanyi, good morning Moses, getting updated here. Ũhoro ũyũ wa coronavirus nĩ tũkwenda tũnyite na ũritũ rĩu. It's like we are all living by chance. Nĩ kĩeha kĩingĩ mũno. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Patrick Kanyi, ngwĩciria ũyũ nĩ ũrĩa ũkoragwo kũrĩa mwena wa Kagwathe Primary kũrĩa ndagĩthomagĩra. Ngeithĩria andũ a Kagwathe. Ngwĩciria nĩ Kanyi ũyũ na aragĩkiuga ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩire kũnyitwo na ũritũ tondũ harĩa tũrakinya rĩu tũraikara rĩu tũtarĩ na tũraikara by chance, tũraikara tũnyitĩrĩire mara na rũhĩ. Pierance aragĩkiuga arauga God bless us all, asante sana Pia Lance. Na andũ mathiĩ na mbere na kũhoya. Nĩ Pia Lance ũrakiuga ũguo. Peter Wambui, tuko pamoja Kanyira, big up, asante sana Peter Wambui. Na ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ Moses Kanyira TV. Tũkoragwo haha nĩgetha tũgagũikia mbere na maũndũ mothe marathiĩ na mbere makiumagĩra amu gũkũ kwa Moses Kanyira. Ngwĩraga gũkũ kwa Moses Kanyira TV tita gũkũ kumagwo. Thank you, no tindie thayũ. Niĩ njĩtagwo Moses Kanyira.